Gikundi kia andu aria mena mawathe guku bururi-ini nikio APDK nikiheanite uteithio wa macini cia muigana wa ciringi milioni 1.2 kuri andu 59 na kenda aria mena mawathe icigo-ini cia muingi na migwani. Akiaria hindi ya kuheana macini icio, Joyce Mutua uria ni murugamiriri munene wa gikundi kia APDK ni oreti andu acio aria mena mawathe matiganite kurutithia wira macini icio niguo makorwo makihota kwiyethera uboco wao wa muthenya. Kile ningependa kuwahimiza, tafadhali hizi vitu tumewaletea ni za kujisaidia wao wenyewe, wasiuze. Oho Mutua ni ugete shukuru cia kaundu na AIC muingi cia andu aria mena mawathe ni ihetwo uteithio wa mbeca itanyihiire milioni 5 iria igutumika hari waki-ini wa irathi niguo kugacirithia githomo kia andu aria mena mawathe. Tunapeana small grants up to 300,000 kila mwaka kwa institution yenye ina apply ili kujenga small projects like starting a pottery project. Ni ugete ikinya riri ni rikuhotithia aria mena mawathe kuhurana na ukia. Handu-ini haka Meme TV, Getwo Wangui wa Ndirangu.